Ngora tũĩ ithondekagwo kumanagia na mbamba orona kana ndigi cia kĩndũ gĩgwĩtwo makongo. No ndiũĩ kana nĩ ũĩ atĩ rĩu ngora no ĩthondekwo kuma harĩ rũrenda rwa kĩgunyũ. Ĩĩ njokere rĩngĩ rũrenda rwa kĩgunyũ. Ũmũthĩ ndĩ gũkũ mwena wa Murang'a Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge tũthome ũrĩa rũrenda rwa kĩgunyũ rũngĩthondeka ngora. Karibu sana. Rĩtwa rĩakwa nĩ Faith Njeri Ngũthi na ndĩ ndagĩtarĩ wa ũrĩmi na thomeire ũrĩmi wa horticulture, ngathomera agronomy. Digiri yakwa ya mbere yarĩ ya agronomy, ya kerĩ ya masters ngĩka horticulture na ya gatatũ ngĩka social science. Eh, ndagĩtarĩ wa wagweta ũhĩgĩrĩire mũno maũndũ megiĩ mĩmera nĩ ha mĩmera ĩno yoka kũnyitanĩra ũthundũri ũthuthuria na biacara? Kwa ihinda ya mĩaka ĩtano ũguo nĩ ngoretwo ngĩruta wĩra na ũhoro wa igunyũ ciĩtagwo silkworm. Na silkworm nĩ cia introduce irwo Kenya mĩaka mĩingĩ mũno in the 80s nĩ ministry ya agriculture na nĩ tũkoretwo tũgĩkũria igunyũ silkworm nĩ ũndũ wa gũthondeka ngora. Na ũrĩmi wa silkworm ndumĩte Kenya woimire eh, mabũrũri ma India, China, mainly Asia na silkworm nĩ ikũrĩtio mũno kũu na acio nĩo me ngumo ya gũthondeka silk makĩhũthĩra silkworm. Rĩu Kenya nĩ twa introduce irwo ũhoro wa ũrĩmi wa silkworm in the 80s na nĩ tũkoretwo tũgĩthondeka na tũkĩrĩma silkworm kwa mĩaka mĩingĩ mũno. Koguo ti hĩndĩ twanjĩrĩria, twanjĩrĩirie tene na rĩu tũthiĩte o tũgacĩrithĩtie research ĩyo ya silkworm na tũgathiĩ tũkĩ introduce aga silkworm cia mĩthemba mĩingĩ. Na silkworm ĩrĩa twĩnayo currently twĩna mĩthemba ĩrĩ, kwĩna silkworm ĩrĩaga mulberry Mũmera wĩtagwo mulberry. Mulberry nĩ ndare. Agĩkũyũ tũciũĩ atĩ nĩ ndare cia red. No andũ nĩ maranjia kũmenya atĩ ona mũmera ũcio no ũheo ng'ombe na kĩ na kĩ. No tũkoretwo tũkĩũhũthĩra mahuti macio gũkũria silkworm. Nĩ kũrĩ silkworm ĩngĩ nayo ĩrĩaga castor. Bariki bariki koguo twĩna silkworm mĩthemba ĩrĩ ĩrĩa tũrahũthĩra ĩyo ya kũrĩa mulberry Ndare. ndare na ĩno ĩngĩ ya castor bariki. Eh, ndagĩtarĩ kĩgunyũ gĩkĩ gĩathondeka karũrenda gaka hambagia atĩa nĩgetha mũico wa ũhoro tũrĩgĩa na ngora ta ĩno? Kũringana na history ĩrĩa ĩho ũhoro ũcio waumire eh, South East Asia na kũu Asia nĩo mamenyire atĩ igunyũ ici rĩ no cithondeke ngora ya silk. Kĩgunyũ kĩu wakĩhe wakĩhe mahuti mau ma mulberry kĩrĩaga mahuti mau from 28 to 30 days. Kĩarĩa mahuti macio rĩ gĩgacoka rĩu gĩkenda kwanjia kũruta rũrenda rũu na nĩgetha rĩrute eh, kĩrute rũrenda rũu rĩ he mountage tũhũthĩraga tũgagĩkĩra hau thĩiniĩ kanjia rĩu kũruta rũrenda rũu rĩgathondeka cocoon cocoon ĩyo ya round cocoon nĩyo ĩno rĩu ĩno ĩikarĩte ta thikũ around another 20 or 30 days mountage ĩyo ĩgathondeka ĩkaruta rũrenda rũu ĩgathondeka cocoon ĩno rĩu cocoon ĩno rĩ haha thĩiniĩ rĩ hena pupa. Wakaguku. Wakaguku rĩu ke haha thĩiniĩ. Wakaguku e haha thĩiniĩ. Wakaguku onake nĩ ahũthĩkaga, no ndahũthĩkaga gũthondeka kĩ? Silk. Rĩu yathondeka ĩno rĩ, haha rĩ, rũrigi rũrũ rĩ, he macini-inĩ tũthiaga tũgekĩra macini ĩho. Macini ĩyo ĩkanjia kũruta kĩ? Rũrigi rũrũ, ĩkarũruta, ĩkarũruta, eh? Rũrigi rũu rũgathondekwo. Rĩu wakaguku nĩ arĩkia wĩra wake. Rĩu ĩno nĩ ithuĩ rĩu human beings, nĩ ithuĩ tuoka tũrute silk ĩyo. Rĩu tũgathiĩ tũkamĩka atĩa? Tũkamĩruta, tũkamĩthiũrũrũkia handũ. Yes? He kaũndũ kũnjĩraga wĩgiĩ wa kaguku ũyũ. Arĩkia kuma thĩinĩ wa karũrenda gaka kana kanyũmba gaka tũreta kukuni rĩ, oima acokaga agateo kana he ũndũ ũngĩ angĩhũthĩka naguo? Wakaguku ũyũ rĩ, nĩ vegetable, no ũrĩe, no ũmĩruge ta kanyama ũguo, nĩ kega mũno, it is very sweet. Na no ũhe ngũkũ, no ũhe ng'ombe, no ũhe mahiũ. You can, no ũmĩkĩre thĩinĩ wa irio-inĩ cia mahiũ. Koguo wakaguku is very nutritious na nĩ kega mũno. Andũ aingĩ ndagĩtarĩ moĩ ngora iria cithondekagwo kuma makomboki-inĩ, no not makomboki, sisal, na kuma kũrĩ kĩndũ gĩtagwo mbamba. Ĩno ũkĩringithania na icio rĩ, nĩ ĩrĩkũ strong na durability yayo ĩngĩikara atĩa ngora ĩno hihi yathondeka nguo kana o kĩrĩa yakorwo ĩgĩthondeka? Rũrigi rwa silk no rũikare mĩaka mĩingĩ mũno rũtegũthũka. Rũthondekaga very expensive garments. Yeah? It is a high value textile. Na silk ĩngĩgatarũka nĩ ikaraga mũno mũno mũno. It's a high value textile and because of the process that it goes through, nĩkĩo ĩkoragwo ĩna goro ũguo. Yes. Kũrĩa tumĩte niĩ nawe, andũ aitũ nĩ ũĩ nĩ agaciringi manaiywo agaciringi handũ matiendaga kũhĩtũkwo. Mũndũ wĩna ĩka ĩmwe rĩ, arabatarwo akũrie igunyũ cigana atĩa nĩgetha akorwo agĩthondeka mbeca cigana ũna, tondũ ũnjĩrire kiro ĩmwe ya karũrenda gaka mũragũra na ciringi 800. Mũndũ wĩna kaĩka gake kamwe akũrĩtie igunyũ ici rĩ, egũthondeka mbia cigana? Ĩka ĩmwe in one cycle nĩ ĩgũkũhe ngiri 72,000. 72,000 ici rĩ, ũgũkorwo ũkũrĩtie 80,000 worms. Yes? 80,000 worms ici rĩ, cigũkũhe 90 kgs of fresh cocoon. Na cocoon icio rĩ, kiro ĩmwe rĩ, tũgũragĩra farmer na 800 Kenya shillings. Koguo rĩ, farmer ũcio egũkorwo athondekete 72,000 in that one cycle. Ĩgũkorwo ĩ one cycle tondũ nĩ ũgũkorwo wagetha mahuti mau rĩ, no mũhaka ũke ũtinie, ũprune mũtĩ ũcio wa mulberry nĩgetha ningĩ ũrute mahuti mangĩ merũ. Na ũgũtĩki ihinda rĩa ta mĩeri 3 nĩgetha ũrute mahuti macio merũ. Ũngĩtara na mwaka rĩ, after every 3 months nĩ ũrĩũkaga ũga prune nĩgetha ũrute mahuti merũ. So there are 3 months thĩinĩ wa mwaka ũtegũkorwo ũgĩka atĩa? Ũkĩgetha. No ũkorirwo hihi nĩ ũkĩenda kuongerera ĩka ĩngĩ, ũstage planting nĩgetha weka atĩ wagetha maya ihinda rĩrĩ ũgacoka ũgoka kagetha maya mangĩ. Ũyũ nĩ ũthundũri ingiuga mwerũ gũkũ Kenya. Kaũnjĩrire wambĩte mabũrũri-inĩ ma Asia na kũrĩa kũngĩ na India. Andũ gũkũ gwitũ nĩ mara embrace atĩ no njĩkĩre nguo ĩthondeketwo na ngora ya rũrenda rwa kĩgunyũ. Ũhoro wa kũ embrace technology ĩno nĩ ũtĩkĩte a bit longer tondũ twanjĩrĩirio tene na ti arĩmi aingĩ already mareka ũguo. Tondũ most farmers me, our farmers especially gũkũ gwitũ Murang'a rĩ, tũmĩgũnda nĩ tũnini. Kuona mũrĩmi wĩna ĩka ĩmwe ya mũgũnda ĩtarĩ kĩndũ arahũthĩra rĩ, ti raithi. And then the cost of constructing nyũmba ĩno tũrauga ya gũkũrĩria igunyũ ici rĩ, onayo ĩrĩ ona kĩ, ĩrĩ ona cost nene. No ti kuga atĩ andũ othe nĩ mahanaine. Kwĩna arĩmi mena mĩgũnda mĩnene na mũndũ no a invest. Yes, na kũrĩ farmers me investĩte, kũrĩ farmers ma investĩte Meru, kwĩ farmers me Baringo, kũrĩ angĩ me Marakwet, na onao no mareka ũguo. Twĩna large scale farmers onao in Naivasha, onao mareka atĩa? Mararuta wĩra ũcio. No rĩu mũndũ nĩgetha a invest in this enterprise, nĩ ekũnidi gũkorwo ekĩte mathabu wega nĩgetha agĩe na breakthrough. Ndinoiga atĩ ona mũrĩmi mũnini ndangĩhota gwĩka atĩa, gwĩka atĩ kũruta wĩra ũyũ, because it is mainly a women enterprise nĩo mararuta wĩra ũyũ and the youth. And in the rural areas it's very nĩ wega mũno nĩgetha tũgirĩrĩrie aya young people kũ migrate gũthiĩ urban areas. Nĩ kawĩra mũndũ angĩruta na gati engaging, nĩ kawĩra ũkũruta na ũcoke ũthiĩ ũrute mawĩra marĩa mangĩ. Right, thengi ndagĩtarĩ, ndakena mũno no ndathoma oro kaũndũ. Ndiroĩ atĩ ngora no yume harĩ thĩinĩ wa rũrenda rwa kĩgunyũ, na ingĩ itũ niĩ ndĩho tuonaga kĩgunyũ koraga gĩathondeka karũrenda tũkahata atĩ kĩu nĩ gĩko. No rĩu ũmũthĩ nĩ mamenya na mathoma atĩ rũrenda rwa kĩgunyũ no rũthondeke ngora. Nĩ ngatho ndagĩtarĩ, asante sana. Mwĩroreri, ngwĩciria nĩ wathoma kaũndũ mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wĩgiĩ gũthondeka ndigi cingĩthondeka ngora kuma harĩ rũrenda rwa kĩgunyũ. Kau nĩ kerũ. Nĩkĩo ngwĩraga tiga o kwĩrora TV peke yake, tabarĩra ya ũthundũri, gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩigua maũndũ ta maya. Investor 001 Kang'a wa Njoroge kuma gũkũ mwena wa Mũrang'a, tũthiĩ na mbere na mwena. Nĩ ngatho.